Kiehana maithori kurumirira itharikira ria itoi cia Al-Shabab rucini rwa wakeri gikirire gicagi-ini kia Nyaribo kaunti-ini ya Nyeri. Sarah Nyoka Bina mwari wa nyina Mary Nyawira maratara hathara ya andu matakona ringi. Mary aroragiirwo muthuri wake nake mwari wa nyina Muriu. Ngamuria riu niki areka kuu na no araigua uria kwina thina. Agakirwa akiuga ni aguka no ndarioka kuma hindi wathire. Ndakimera no guo tugigika ateire to tugietereire Ngai. Atwetere uria guguthie. Kiha giki nokio gikirire icagi-ini cia Gitathi, Gatei na Thuguma kuria acio angi maroragirwo maraumite. Kaunti ya Nyeri niyo ikoretwo ikiamukira maroruha maria manene makiria tharikira-ini iria ikoretwo igitabanio ni gikundi giki kia Al-Shabab mwena wa Mandera. Gukinyiria kahinda-ini gaka aria mathiete kwimathira kuraya na mucii magacoka mari ithanduku-ini ni makinyite 40. Itharikira ria itoi mwena wa Mandera no rihutitie ngoro cia andu me kilomita 807 kuraya na kaunti iyo. Mwena wa Kariobangi ya Kianda, mbica ya Lisa Achieng mwana muiritu wa Momori uroragirwo itharikira-ini riu niyo mugeni wothe aronererio agitaririo muiritu uria itura riu ritakona ringi. Lisa Achieng arakoretwo arikia githomo gia secondary mwaka muthiru thukuru-ini wa airitu wa Nairobi. Arahari muiritu mugi na aretereire kuingira university mweri-ini wa kenda mwaka ukite, na aciari na arata marari na mwihoko ati ni muiritu uretereirwo ni rucio rurari rukengu. Al-Shabab ametudanganya msichana mzuri, very social. Alikuwa msichana mzuri, alikuwa very social na watu na rafiki ya watu. Ni muiritu urendete mathako ma ngerekano, arathakaga mathako ma set books na mari gikundi-ini kia andu 10 maratuikanagia macukuru-ini matiganite magithaka mathako macio. Horo-ini ya Jericho niho maranoragira mathako mao mbere ya matwaritwo thukuru-ini. Rita riri thutha wa kumanora maramatwaraga thukuru-ini wa Khadija mwena wa Mandera. Gukoragwo kwi very lively, ni tuigua kwina inegene tondu tariu kwi very quiet, ni gukirite muno. Ni watu wao wamekuwa wamechangamka sana. Juu wanatujua, wametupenda, tumewachukua kama ni watoto wetu. Na vile nimewameaga nimesunika sana. Tukuga nitukumahe pore na mathania mahe na atuhe ona nitirio ho ngoro yo kiririria no ni ruo ruingi muno tondu ti kwenda kwa ciana ici kurikia gukua kana kuhitukira maundu maria mahitukira ni kwetha ciana ici cirakwa igietha. Kuringana na nyumba na arata, Lisa Achieng niwe uramacanjamuraga no riu ritwa riake ni riingira maritwa-ini maria moragitwo ni itoi cia Al-Shabab. Kiuria kiria gitacoketio nene nginya ri a Kenya mariohaga thabari nginya mwena wa Mandera guthie kwimathira magacoka mari ithanduku-ini. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Kariobangi ya Kianda, njitagwo Waweru wa Nyambura.